Inya mweri naguo wa kerĩ mwaka wa 2021 twatigarie thikũ nini tũkorwo tũkĩugĩra ũhoro. Ngehoka nĩ watinda thayũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ tuoka hamwe na timu yothe ya Caravation wendete ya Kameme TV tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra kona ciothe cia bũrũri wa Kenya, na ũmenye ũrĩa bũrũri waku watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩrabatara ũnyitanĩri waku we na gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Spika wa Senate nĩ amũkĩrĩte maumĩrĩra ma ũhĩtũkia wa mũtaratara wa BBI kuma kũrĩ kaunti 29. Mawakiri atatũ amaigĩrĩra kũnyitwo gatũndũ thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa makoretwo makĩhenia. Children are safe, they are going to do their exams. Meharĩria ma igeranio cia KCPE na KCSE nĩ marĩkĩrĩru, minista wa gĩthomo kuga. Athuri a ma make decision iyo yamekwa ni mzee, tondu aroneka kama irire aira mzee aturite amurumite. Na mũtumia ũmwe gũtocwo harike ĩmwe nĩ mũhĩrĩga thutha wa kũhũra ithe wa mũthuriwe, kũmuna ciara cia moko na kũmũtema kũgũrũ. Aya, mũrori wa Kameme TV, riboti icio na ingĩ nyingĩ oro ũndũ ũmwe neyo wakĩigua mũtumia ũhũrirwo ndoco nĩ kũhũra ithe wa mũthuriwe, koguo nĩ ta baba wao, tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, na tũgũkorwo tũgĩteithania na Cikũ Njũgũna ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Tukiambĩrĩria, mũrori wa Kameme TV, nĩ atĩ speaker wa bunge nene ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũrunawe wa Senate Kenneth Lusaka ũmũthĩ nĩ manĩrĩire atĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wĩgiĩ ũcenjia wa gatiba kuma kũrĩ mbunge 29 cia bũrũri wa Kenya. Ta ũrĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria, kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka makinya marĩa megũkorwo makĩhũthĩrwo gũtengemania mũtaratara ũyũ wa watho mbunge-inĩ cierĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũmbwo, gũkũ kamĩtĩ ya mwanya ya BBI ĩgĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria mbunge iria ciothe cirahĩtũkirie mũtaratara ũyũ wothe wa BBI ĩkorwo ĩkĩthiĩ na mbere. Mũgithi wa BBI ũroneka kũhanyũka na makĩria thikũ ĩmwe tu thutha wa mbunge 38 cia kaunti kũhĩtũkia mũtaratara wa watho ũcenjia wa gatiba, maya mothe makĩoneka kũhanĩka arĩ njĩra ya gũthara mahinda mbere ya Kenya marikĩte mĩhang'o-inĩ ya referendum. Minute, as are of a similar opinion, say aye. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257, mũtaratara ũyũ warĩkia kũhĩtũkio nĩ mbunge 24 cia kaunti ũbatiĩ nĩ gũtemanio mbunge-inĩ cierĩ nĩguo mawarĩrĩrie na maũhĩtũkie ũmũthĩ. Spika mbunge cierĩ makiuga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra wĩira wa kũhĩtũkio kwa mũtaratara ũyũ kuma kũrĩ mbunge 29 cia kaunti gũgĩkinyĩria ũmũthĩ. Kenneth Lusaka wa Senate na Justin Muturi wa bunge nene ya bũrũri makiuga nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthondeka mũbango wa ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũtemanio mbunge-inĩ ici cierĩ. Somebody is saying do referendum with together with elections. If you do referendum with elections, then the next parliament will not satisfy the requirement of gender rule. They are talking about 2027. No akĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya BBI Junet Mohamed nĩagathĩrĩirie mbunge 41 iria irĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ, gũkũ akiuga kũhĩtũkio kwaguo nĩ wĩira mũiganu wa ũrĩa Kenya mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria BBI. Nake Raila Odinga egũcamanĩtie na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mauhire makorwo makĩnyita mbaru mogarũrũku kũhĩtũkĩra BBI. That's why we said we need to change it. Hence the BBI. Sasa tumeweka kwamba pandisha from minimum 15% to 35%. Naona gũtuĩka mũgithi wa BBI ũroneka kũhiũka mĩtũkĩ kũrĩ ona mũhĩnga wa macira makĩria ma 7 marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ mĩgema-inĩ na ũkinyanĩria wa BBI na kũringana na Junet magoti nĩ mabatiĩ kũhĩka mũtaratara ũyũ kuona Wanjikũ nĩ arĩkĩtie kwaria. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩhang'o ya gũtigĩra mũtaratara wa watho wa referendum ũrĩa ũbatiĩ gũtongoria Kenya mĩhang'o-inĩ ya referendum nĩ wahĩtũkio na njĩra ya naihenya. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya no tũgũthiĩ rĩu na mbere na rege wa Gwan waigua ndauga ũguo kamenyaga no rege ĩrathiĩ na mbere ya BBI. Tũgĩthiĩ na mbere mũigana wa kaunti 41 rĩu nĩcio cirĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri na ũũ nĩ thutha wa kaunti ya Kericho, Wajir na Turkana kũhĩtũkia ũmũthĩ na kũnyitanĩra na kaunti 38 iria irĩkĩtie kũhĩtũkia mũthenya wa ira. Ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũtuthũrĩte gĩthiũrũrĩ kĩerũ thĩinĩ wa mwaho wa Tangatanga na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ makĩhũra mũtaratara ũyũ wa BBI kwa ihinda na kũrĩa makoretwo makiuga atĩ ndĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya arĩ na ndeto ĩno makĩria ĩgiĩ mwaho wa Tangatanga rĩu ũkũrora nakũ. Kaunti cia Kericho, Wajir na Turkana nĩcio cia ica ikuhĩ gũikia kura kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ wa BBI na kũnyitanĩra na kaunti ingĩ 38 iria irarĩkĩtie kũhĩtũkia gũgĩkinyĩria ũtukũ wa ira. Kericho na Turkana ciĩyongereire harĩ kaunti cia West Pokot na Bomet iria irĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na kĩrĩa aingĩ makoretwo magĩtanya no kĩhagũra riboti ĩno makĩria kumana na ũnyiti mbaru wakĩo kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũndũ ũyũ wonekete kũritũhia ithabu rĩa mũnini wa President William Ruto na aruna ake arĩa makoretwo mũhari wa mbere kũhũra riboti ĩno makĩhinyĩrĩria rĩrĩ ti ihinda rĩega bũrũri gũtabania kura ya mawoni na makĩria atĩ BBI ndĩrongoreirie mabataro ma mũkenya wa kawaida. Priority ni kubadilisha katiba ili tupate kazi ya Prime Minister na wabunge wengine, ama priority ni Big Four ambayo itakupatia wewe kazi 2 milioni? Tuko na masida mingi katika nchi ya Kenya, tuko na maneno ya corona. Watu wakae chini vile mabishop walisema jana, na tukikaa chini tuheshimu maoni ya kila mtu. Aruna ake Ruto arĩa nĩ hamwe na mũmbunge Caleb Kositany na Seneta Kipchumba Murkomen nĩmateanĩirie kũhĩtũka kwa BBI ta gũkorwo kũmatigĩte haceke. Kositany akĩhinyĩrĩria matirĩ hĩndĩ marĩ meyumĩria kwĩra mũingĩ ũregana na riboti ĩno ya BBI. Rĩrĩ Murkomen okĩrĩirie arĩa maramĩtindĩka ta gũkorwo magĩkũngũĩra ũhotani ona thengia wa gũkorwo matirĩ mũndũ marang'ethanagĩra nake. William Ruto hakuwa kwa race ya BBI. BBI was never our business as Jubilee. Hiyo BBI ni mambo ya Uhuru Kenyatta na Raila. So kama walishindana watuambie kati ya Uhuru na Raila nani alikuwa number one. But William Ruto was not in a contest with anybody over BBI. The contest we had was the pact we had with President Uhuru Kenyatta to deliver on services to Kenyans, not to change the constitution. Niĩ hakwa kũhĩtũka kwa riboti kana kũgũa kwayo hau tiho maitho makwa marĩ. Maitho makwa he mũrĩmi ũyũ wa kawaida, mũndũ ũyũ wa kawaida ũcio nĩguo twagire twĩyũrie atĩrĩrĩ, okay, twauga tũgĩthondekere atongoria itĩ, ĩ mũrĩmi ũyũ wa kawaida, ĩ magoti macio? Ruto na aruna ake makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru kuma kũrĩ mũingĩ. Wa ica ikuhĩ harĩ seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa wandĩkĩire president akĩmwĩra BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ĩ hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo. Niĩ ona ũngĩarorire marũa makwa gũtirĩ handũ ndaugĩte kana nĩ ndĩranyita mbaru kana nĩ ndĩrahũra document ĩyo. Koguo ũhoro wa gũcenjia mũrũgamo ndicua harĩa ũroka tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndaugĩte. Niĩ ndaugĩte mathĩna marĩa BBI ĩnamo na ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩrorwo. Na ndaugĩte andũ marorwo mathĩna marĩa menamo, andũ matikongererwo magoti, andũ tũ ensure arĩmi nĩ marorwo. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndĩronire akĩhota kwĩra andũ atĩ amahenie matige Agĩkũyũ, akamahenia matige mbia moe wheelbarrow, ũmũthĩ nĩ amenya Agĩkũyũ nĩ marũgama handũ hao. Agĩkũyũ nĩ mendete mbeca na matingĩcenjeria mbia na wheelbarrow. Kang'ata akĩrũmia mũrũgamo wake na kũhinyĩrĩria we ndarahũra BBI ĩndĩ kĩoneki gĩake nĩ mabataro ma akenya anini mamũrĩkwo. Ruto na Aruna ake megũthing'ĩrĩrio gũcoka mbara nginyo na kwarĩra gĩtama kĩa ũwerũ rĩrĩa arĩa maramĩnyita mbaru mathiĩte na mbere gũkũngũĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya. Tũgĩthiĩ na mbere, twambe tũtigane na ciĩgiĩ BBI. Kĩama kĩa mawakiri LSK ũnyitanĩri na maabitha a borithi maikĩtio ngono mawakiri 3 a maigĩrĩra arĩa marerĩkana atĩ makoretwo magĩkungĩria mũingĩ wa ara na kũmetia mbeca cia kũmacirĩra magoti-inĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. 3 aya mabanĩirio hingo ya mũngũrũrio na ũrĩa ũrathiĩ na mbere magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, ta ũrĩa Gathoni wa Ng'ang'a nake aratũtarĩria. Mawakiri 3 a maigĩrĩra nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩama kĩa LSK ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ mwena wa Thika Daniel Gachau Mwangi, maugĩte 3 aya mahobanĩirio thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkaya thutha wa mawakiri aya kũmakungĩria wara na kũmatunya mbeca ciao. They have gone to an extent of setting up offices and pretending that they are advocates and therefore hoodwinking members of the public. Today, through our operations, we have managed to capture or to net 3 of them who we are in the process of offering these services, and we have presented them to the police station and charges are being preferred. Kũringana na Gachau, mĩkoro ĩno ĩkungagĩria mũingĩ wara na kũmerithĩria nĩ mekũhota gũkua macira mao na kũmatetera magoti-inĩ kũrĩa macokaga kũmetia imanjĩka cia mbeca na kwĩguna na mamirioni ma mbeca cia mũingĩ ũyũ. Witnesses who are ready to testify and present the case to support our evidence, and we are now giving warning to any other person who intends to present themselves as such without being qualified that we are coming for them, and we are interested in cleaning up this process and making the advocates' names stop being besmirched by people who are masqueraders. Kũhana ũguo kũrũmĩrĩra mũngũrũri ũyũ, amwe a mawakiri aya a maigĩrĩra nĩ mahotire gwĩthara, amwe makĩhinga wabici ciao, Gachau akĩmarutĩra mũkana wona manyitĩkana matikunĩrwo ritho nĩ watho. We are here to send a strong warning that lawyers are a self-governing and presenting institution. We have systems within us to net people who are errant advocates. We don't deny that there are those ones amongst us who are errant. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki wa kĩama gĩkĩ Stephen Wanjiru ũrĩa ũrĩtie mũingĩ gũkoragwo cemba mahinda-inĩ mothe na kumbũrũra mĩkora ta ĩno, gũkũ agĩtetera kĩama kĩa mawakiri LSK na kuga nĩ marũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ũndũ ũmwe na kuona mawakiri ao makoragwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. But we need to send a clear message that we are not going to be intimidated, we shall not bow because of this kind of behaviors, because the moment we were elected as leaders of this chapter, we took it upon ourselves that we are going to defend the practice and defend our source of livelihood as advocates, and consequently defend the place where these members of public are going to seek this justice. 3 aya matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Aya, macio nĩ mawakiri ngũmwĩra ciao. Tũgĩthiĩ na mbere, tambe tũthiĩ tũingĩrĩre ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na nĩ atĩ meharĩria mothe ma igeranio rĩu nĩ marĩkĩrĩru na gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũrĩa wandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio mwaka ũyũ gũtigĩrĩrwo ona thengia wa moritũ marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo oro ũndũ ũmwe na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ George Magoha nĩ ateanĩire mũhu wa atĩ gũtirĩ na mbeca cia kũgũra chemicals iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa igeranio cia mathomo ta ma biology, chemistry oro ũndũ ũmwe na physics, akiuga atĩ thirikari ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ mbeca ciothe nĩ ciĩkuoneka na kĩgeranio nĩ gĩgwĩkwo. Igeranio cia KCPE na KCSE itanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte, thirikari ĩkiuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na gũtirĩ gũcoka na thutha. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu, minista wa gĩthomo George Magoha augĩte arutwo othe arĩa mahutĩtio nĩ mathĩna ngũrani arĩ hamwe na kĩng'ũki gĩa korona na arĩa thukuru ciao ciahingirwo thutha wa mũiyũro nĩ mathamĩirio thukuru-inĩ ingĩ kũrĩa magekĩra igeranio. The examination children are all learning inside classrooms. Others where there are spillovers, we are using tents. And like I said the last time, government has spent a lot of money earmarking millions of shillings to rebuild those schools. So the children are safe, they are going to do their exams. The centers, I don't need to tell you now, but if they are registered in schools that have already submerged, serikali iko. Magoha augĩte kanjũ ya igeranio nĩ ĩharĩirie kũigana oho agĩteanĩria mũhuhu wa atĩ thukuru itirĩ iramũkĩra mbeca cia kũgũra chemicals iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa practicals cia mathomo ma chemistry, biology na physics. The exams will be done. And by the way, you are talking about chemicals. Sometimes we do they even know whether we shall send them the chemicals? Are you trying to make me to leak the exam to you? Because you may find that we are going to send the chemical. Ihinda-inĩ rĩu akĩruta mũkana kũrĩ arutani arĩa marakuruhanio na ndũgũ cia kĩwendo na arutwo gũkorwo magĩtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We are looking for the list of the perpetrators. It doesn't matter who they are. We shall punish them. And we shall punish them without mercy. Because can you imagine asking a child who is 12 years to open, wait, are you an animal? There are so many adults there with whom you can do whatever you want to do for as many years as you want. Aciari ona kũhanũrwo ũguo nĩ morĩtio kũgĩaga na ihinda na ciana rĩrĩa ciacoka mĩciĩ nĩguo kũmahe mataro na oho kũmarũnga mĩtugo nĩguo kũnyihia ngero iria ikoretwo ikĩhanĩka mathukuru-inĩ makĩria mũno cia mĩtino ya mwaki. Please sit with your child even if it is for half an hour and discuss life. If you are a tea picker, who says tea picking is not a good profession? It is a noble profession. Makĩria ya arutwo mirioni ĩmwe a kĩrathi gĩa kanana nĩo matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na makĩria ya arutwo 700,000 makorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Thank you Ngina wa Ndurwa. Riboti ya gĩthomo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga kũhurũka, no ngĩhoka nĩ tũkwaranĩria. Njĩra citũ nĩ hingũre Facebook ya Kameme TV Kenya ya Gĩcimũ Joseph 21182 mũno makĩria arutwo arĩa maragĩcoka mareka kĩgeranio. No nyende kuigua kuma kũrĩ inyuĩ arimũ arata akwa matongoretio nĩ Madam Joyce kuma kũrĩa Kĩganjo Thĩka. Njĩrai hihi kana inyuĩ nĩ mwĩharĩirie, inyuĩ mwĩna indo ciothe ciĩgiĩ kĩgeranio nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũrũgamĩire. Njĩra ciakwa ciothe nĩ hingũre. Twambe tũikĩrie kwa ndagĩka ĩno. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Bonanza Live, na kama kawaida jukumu langu ni kuhakikisha kwamba bidhaa inafika. Huyu ni mtu ambaye alishinda ndani ya showbab kubwa inajulikana kama Tatua Bonanza Live. Unaitwa nani bro? Naitwa Peter Githuka. Umecheza Tatua Tatu kwa muda gani? Nimecheza wakati ilianza. Wakati ilianza, labda umewahi shinda, labda tangu uanze kucheza Tatua Tatu? Nimeshashinda. Sasa leo unaenda nyumbani na microwave, sio? Unasemaje labda? Mimi nashukuru sana juu ya ushindi wangu. Okay. Sawa sawa, basi mashini yako hiyo ibebe kama kawaida. Jinsi ya kucheza Tatua Tatu, naambia yule ambaye hajawahi cheza Tatua Tatu namwambiaje? Namwambia ajaribu, hata yeye ajisibie nini kitu kubwa kuliko hii. Ndio maana yake kwa hisani ya Tatua Tatu masuala ni mawili. Unaenda nyumbani na hela ukispin wheel, ama unaenda nyumbani na bidhaa kadha wa kadha ukichagua namba. Yote 9 10, cheza Tatua Tatu. Hiyo ni rahisi kama vile 1 2 3. Tatua namba tatu ushinde. Wanagĩa na kĩroto gĩa kũgĩa mũciĩ gũkũ Nairobi, ũkamaka nĩ kũrigwo kũrutia kũ. Ndũkamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights harĩa Kahawa Sukari, ndagĩka 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ũka wĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter kwambĩrĩria ciringi milioni 2.95 peke yake. Deposit nĩ ciringi milioni 1.5, balance ũrĩhe na mĩeri 24. Tũcerere wabici citũ Westcom Point 4th floor, Westlands, gũkũ Nairobi. Namba itũ ya thimũ nĩ 0729 456 077, www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Twina successful bidder, reke tumumenye mundu nu. Njĩtagwo Milika Njoki wa Kamau, na Kamau ti ũngĩ nĩ ũyũ. Nĩ namba ĩrĩkũ ya thi na ya mwanya wahũthĩrire nĩgetha ũhote kũgũra nduthi ĩno? 1532. Wĩna mbeca icio? Ĩ, ndĩ nacio. Irehe. Ndĩ nacio haha. Ĩĩ, hau nĩ ngũkũnengera ithatũ hau. Haya, ĩno nĩyo rithiti rĩu. Nacio cabi cia nduthi rĩ, githĩ itikĩrĩ icio? Ha. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ kinya ha? Bid, bid, bid now. Cerera rũrenda rwa howlow.auction kana paybill number 777892, account number wĩkĩre bidi yaku ya thĩ na ya mwanya, na ha amount ĩkĩra kĩbaũ, yani 20 bob. Kuma rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra, nacio imera cikagarũrũka. Right now, the ecosystem is almost dead. Ĩ hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria, nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ oro mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio mwirori wa Kameme TV, nĩ twacokereria oro rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtambũrũko wa mohoro kana vision ĩrĩa wendete no ũrathiĩ na mbere, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra harĩa ũrĩ. Nĩ ngenaga nĩ kũmenya ndirĩ woika. Ta rĩu he mũndũ wanjĩra etagwo Pastor Ben wa Mĩgate, aranjĩra e kawaida Dandora, kũu nĩ Facebook ndĩrathoma. Ningĩ Rob Pong Janezu ũranjĩra atĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno kuona mũtumia akĩhũra ithe mũciari, she must be a ninja. Riboti ĩyo tũtirĩ tũramĩkinyĩrĩra, nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera. Eunice wa Gĩthorogori wa Rũndiani, onawe wĩ mĩtambo-inĩ kũu ndamba kũhĩtũkĩra gwa Facebook, nĩ gũkorwo ngĩthiĩ na mbere ngĩcithomaga, na ũririkane nginya Facebook tũkoragwo live, Facebook oro ũndũ ũmwe na nenda-inĩ citũ. Tambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Aya, gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO nĩ rũrutĩte kana rũkauga atĩ nĩ rũgũkorwo rũheanĩte njanjo makĩria ma bilioni 2 kũrĩ mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũmũthĩ bũrũri wa Ghana nĩguo wamũkĩrire makĩria ma njanjo 600,000 mũthemba wa AstraZeneca, na ũrĩa nĩguo ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno, na oro ũndũ ũmwe na maumĩrĩra ma mũrimũ wa COVID-19. Bũrũri wa Kenya nĩ wakĩrĩirie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra andũ nĩ marathimwo mũrimũ wa COVID-19 mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, thutha wa bũrũri ũyũ kũmũrĩkwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo WHO, nĩ gũkorwo bũrũri ũyũ nĩ ũmairĩirie harĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Francis Kuria, augĩte nĩ mongereire indo cia ũthimani mĩhaka-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra ona mũndũ angĩkorwo okĩte na marũa ma kuonania ndarĩ na mũrimũ ũyũ nĩ athimwo werũ. Tumeongeza hiyo capacity ya kupima wale watoto wanaingia kutoka kwa mipaka, eh? Aha. So kila mtu ambaye anaingia saa hizi, niko na timu zimetumwa kumpaka mpaka kutoka last week. Naam. Wanaenda kuongeza hiyo mikakati iko huko kuhakikisha makaunti zile ziko kwa mipaka ziko sensitized ya kutosha. Aha. So surveillance imewekwa juu kidogo. Kila mtu ambaye anaingia kwa mpaka kwa sasa anapimwa tena. Kuria nĩaugĩte nĩmakoretwo marĩ cemba kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wakinyire gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩgũkoretwo na mateta ma atĩ maumĩrĩra ma ithimi cia COVID-19 nĩmaraikĩrio makĩria mũno mwena wa Namanga. Ikiwa wewe ni Mkenya na huna hiyo habari ya kutosha na unasikia story kwamba ugonjwa inaenea huko, kama safari yako si ya muhimu, usikate safari kwenda Tanzania, na ukajua ukirudi kutoka Tanzania itakubidi tukupime mpya pale kwa boda ndio usiingize ugonjwa. Na ukapatikana na ugonjwa pale utatoka quarantine na kupima tena. Mũhaka-inĩ wa Namanga mĩhang'o ya ũthimani ĩkĩonekana kũnyitithio thing'a, matereba a marori ma thabarĩ ndaya magĩeterera maumĩrĩra mao, ũndũ ũrĩa rĩmwe na rĩmwe ũcũngagĩrĩria mũhatĩkano wa ngari. Onakuo mwena wa Lungalunga kaunti-inĩ ya Kwale mĩhang'o ĩno no ĩnyitithĩtio thing'a na njĩra nene. Maya mokĩte ũrĩrĩ namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ yongererekete na arwaru 194 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ arĩ 104,500, arwaru 10 magĩtorio nĩ mũrimũ ũyũ na gũkinyanĩria ithabu rĩa andũ arĩa othe makuĩte arĩ 1837, arwaru 39 makĩhona, ithabu rĩa arĩa othe mahonete gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamĩra arwaru 85,665. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Aya, tuthiĩ na mbere na kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Thikũ ciothe njanjo no igue citirĩ cirakinya gũkũ bũrũri-inĩ, na ciakinya niĩ nawe tũtiũĩ ĩgatũkinyĩra rĩ. Koguo njĩra njega nĩ kwamba kwĩgitĩra na gwĩthamba moko, gũsanitize oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩra irembeko cia maniũrũ. Ahũthĩri a barabara ya kuma harĩa Murang'a gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ rĩu nĩ marũrũnganĩte na kũregana na itua rĩa mwene kandarathi na ũrĩa ũraka barabara ĩno nĩ ũndũ wa kwaga kũmakĩra njĩra cia mĩkĩra. Maugĩte atĩ makoretwo magĩthiũrũrũka makĩria ma kilomita 20 na kũrĩa ningĩ nĩ barabara cia thĩiniĩ na iria cihũthĩkĩte na njĩra nene gũkũ. Nake mwene kandarathi akiuga atĩ barabara ĩno ĩrĩ kũndũ kũinamu mũno gũtaramũhe mweke wa gwaka njĩra cia mĩkĩra nĩgetha makorwo makigerera. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Mwako wa barabara ya kuma tauni ya Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ mwena wa Mathioya nĩ ũcũngĩrĩire mũrũrũngano wa ahũthĩri a barabara ĩno arĩa makũmithĩtie mwene kandarathi nĩ kwaga kũmakĩra njĩra cia mĩkĩra. Nĩ kũrũmĩrĩra mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũrahanĩkire matũũra-inĩ ma Hangarĩ, Gĩkarango, Mwerũ, Therwa, Kangara, Gakũyũ, Mũnyũ nginya Mũkũrwe wa Nyagathanga, nayo ya kerĩ nĩ kuma Mahũa-inĩ Gaturi nginya kwa Mũthĩa kũrĩa ngari cierekeirio kũgera nĩguo kũhe kanya mwako wa barabara ĩno. Diversion ĩyo ũraigua mũkĩrwo rĩ nĩ kabara gaceke mũno na nĩ karaihu mũno, ngari itingĩhĩtũka na igĩrĩ na nĩ gathũku mũno. Koguo ona twakinya na kũrĩa rĩ ũramba gweterera ici ciumĩte na gũkũ rĩ ithaa igima ona no mũrare hau. Ta niĩ ngũthiaga thibitarĩ na nginyagia ndagĩka ĩno ndirĩ ndĩragĩa na means cia gũthiĩ tondũ bara nĩ hinge. Twĩna gũkũ gĩthaka-inĩ rĩu ona nĩtũrigirwo nĩ atĩa barabara ĩno nĩ hingĩtwo ta maita matatũ. Tondũ ta rĩu indo irathũkĩra na gũkũ njĩra-inĩ, ta rĩu harĩa he rori ya iria ĩihũire harĩa, iria rĩu rĩtarĩirwo mathaa rĩngĩraga gũkinya harĩa rĩagĩrĩire, iria rĩu rĩothe nĩ rĩathũka. Ngũthiaga thibitarĩ na nginya rĩu ndirĩ ndĩrakinya thibitarĩ, ona ndiũĩ kana nĩ ndĩthiĩ na ndĩna ruo rwa mwĩrĩ. Atwarithia a ngari maitĩkaga gũteta nĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa maragerera. Tondũ rĩu kwaga gwĩka ũguo rĩ, rĩu gũkũgĩa na gĩcanjama na rĩu gũgũtinda ũguo, na tondũ aya nao contractor matirarĩrĩka, rĩu tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩa? Nĩ tũragiĩka mũno na nĩ tũrarigwo ũrĩa tũgũteithĩka tondũ mawatho marĩa mekĩrirwo nĩ wa president witũ wa gũkua andũ 9 nĩ tũragiĩka mũno tũkarigwo kana nĩ athiĩ tũkuongerera mbeca na tũtikwenda kũmanyanyasa tondũ nĩ andũ aitũ. Mwene kandarathi nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩa barabara ĩno kũhingwo, akiuga ĩhĩtũkĩire kũndũ iharũrũka-inĩ na ndĩrĩ na ciande cingĩthondekeka njĩra njega cia keheri-inĩ. Maramu maya nĩ mekagĩrwo thimiti, makoragwo na thimiti nĩgetha barabara ĩgĩe na hinya, na thimiti ũcio wekĩrwo ũgĩkorogwo watho ndũtwĩtĩkĩrĩtie tũhĩtũkithie ngari hau, no rĩu andũ a gũkũ nĩ marenda atĩ tũmetĩkĩre. Nĩ tũmathondekeire diversion Harĩa ngari ikũgera, no nĩ mararega kũgerera hau. Mũthia ahũthĩri barabara ĩno maiguana na mwene kandarathi kũrĩa matemeirwo njĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno, na hau hau mambĩrĩria kũraha ũrĩa thirikari ĩmekĩte wega nĩ kũmakĩra barabara ĩno. Gũkũ thirikari ĩgĩtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya aikari na njĩra ya kũmakĩra barabara, nao makĩhoya kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo magĩakĩrwo barabara cia keheri-inĩ rĩrĩa mĩako ĩno ĩrathiĩ na mbere. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metuni ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Aya, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nao nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũiyũkia na kũnyita mbaru riboti ya BBI kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na kũrĩa gĩthomo kĩayo gĩtabanĩrio nĩguo gũkorwo magĩtaũkĩrwo wega kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo. Mbeũ njĩthĩ makĩria ma 150 nĩo mathomithĩtio na merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩhunjia ndeto ĩno matũũra-inĩ mothe. Wambui wa Njũgũna ena ndeto ĩno. Nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ hamwe na atongoria megwĩkinyĩtie kũheana kĩrĩra kĩa BBI. Matongoretio nĩ David Muthoga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, augĩte mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 150 nĩo mathomithĩtio gĩthomo gĩkĩ, kũrĩa matanyĩtwo gũthiĩ kũhunjĩria mũingĩ ndũmĩrĩri ĩno matũũra-inĩ ma Nyĩrĩ. Ona ũngĩciara cio njera ndũngĩciũraga, no ciaku, no tũgũthiĩ na mbere kũmathomithia, kũmahe ũhoro wa ma. Twĩkinya harĩa gwĩka referendum, nĩmagũkorwo manyita ũhoro wa ma, nĩmagũkorwo manyita thing'a na makaria mĩario ĩrĩa tũraria ũmũthĩ. Ithuĩ bahati itũ nĩ tũrĩ ogĩ, tũranyita ũhoro na ihenya kabere, ona hĩndĩ ya kinya nĩmakũnyita na hatirĩ thĩna, ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega. Nake mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni augĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria harĩ kweheria maheni maingĩ marĩa makoretwo makĩhenanio nĩ atongoria amwe megiĩ BBI. Constitution amendment nĩ ĩrĩ makinya marĩa ĩrũmagĩrĩrwo, na hatirakinyĩte ikinya rĩa kwambĩrĩria kumagara gũthiĩ kũhe andũ ũhoro, no nĩ gũkĩrĩ arĩa maumagarire mbere magĩthiĩ makĩhunjũra na makĩhunjia kĩhunjio gĩtarĩ kĩandĩke. Arĩa marecirĩtie nĩ magũtũgayania nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũteti na BBI, rĩu caria kangĩ, wara waku nĩ waringa ihiga. Mbeũ njĩthĩ aya makinyĩrĩirie atĩ matiracoka na thutha harĩ kũnyita riboti ĩno mbaru, kuona ĩrĩ na mawega maingĩ ma ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Marathomithio maũndũ ma BBI nĩgetha mathiĩ matuĩke ma ambassadors, nĩ merĩtwo na makanyita, no gũthomithio marathomithio nĩgetha mathiĩ matuĩke trainers of trainers, na ayuthi aya marutĩtwo from the grassroots level, koguo kuma gĩcagi, gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ represented haha, makiuma haha magũthiĩ gũthomithia arĩa angĩ. Athuri aya atongoria hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ matũgĩrĩtie kũhĩtũkio kwa riboti ĩyo nĩ mbunge gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, makiuga nĩ kĩonereria atĩ President Uhuru Kenyatta arĩ na hinya wa kũhe gĩtarũ gĩkĩ mwerekera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. No tũthiĩte wega, ngwĩhoka no ndĩragũtwara wega thaa ici. Rĩu ningĩ ĩtĩkĩrie twambe tũcoke kũrĩa nduka-inĩ tũthũkũme, ngwĩraga tũgakũhe mohoro hanini, tũgathiĩ nduka-inĩ tũgathũkũma nĩgetha gĩcimwa gĩkinyia mũico wa mweri akona kĩndũ egũikia mũhuko kana atĩa. Twambe tũcoke kũrĩa matuka-inĩ tũthũkũme, no ngwĩhoka no gũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, nĩngũcoka na imwe cia ndũmĩrĩri ciaku. Karibu auntie. Kinuthia, karĩ we? Mani wa Njogu, kawagĩire gĩ-sponsor, twabutwo wĩra na nĩguo rĩnjoneire gũkũ. Niĩ ona ngiuma na gũkũ kũrora indo ciakwa, kuma twabutwo wĩra, mbeca ciakwa ciothe ndacitwarire mũgũnda. Hai, mũgũnda ũrĩkũ? Niĩ gwitũ kamũgũnda kaigana ũũ, na mũthee anjĩrire kuga angĩkanyona. Kinuthia, ũkanga kuonie wariĩ. Wariĩ no theremu nĩ Gold Rock Land Limited. Tũrakũrehera mĩgũnda mĩnoru kũrĩa Malindi, ĩrĩa ũngĩrĩma mĩanga, melons, mainabu, o ũndũ ũmwe na kũrĩithia mahiũ. Mĩgũnda ĩno ĩrĩ ndagĩka 40 tu kuma Malindi town. Kwĩna maĩ, solar na barabara nĩ nyue. Ĩka ĩmwe no ciringi 200,000, ĩka 3 nĩ ciringi 560,000 na ĩka 5 nĩ ciringi 910,000. Tũcerere Premier North Park Eastern Bypass hakuhĩ na Kamakis, na no ũhũre thimũ 0718 159 229 220 kana 0717 573 150. Gold Rock Land Limited, tũthereme hamwe. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai, onawe manotha waiguĩrĩirwo. Warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia Mũmĩũmbi. Asante sana. Kama kawa ni Ijumaa nyingine, na bila shaka tunakuja kutatua angalau changamoto kidogo. Tuko maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo kidogo. Tuko na chakula ambayo tunapatiana siku ya leo. Zaidi ya watu 250 leo watapata usaidizi kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka kwamba ya kwanza tulikuwa kule maeneo ya Kariobangi South, tukatoka kule, leo tuko hapa maeneo ya Thika. Ninashukuru sana na niko na furaha kubwa kwa sababu ya vile mmeweza kututembelea na kuweza kutupatia chakula. Kuna wengi ambao hawakuweza kutukumbuka, lakini nyinyi mmetufanya tuwe watu wa maana kwenu na kutuweka katika mawazo yenu. Twashukuru na tunasema mbarikiwe sana. Yote ni kwa hisani ya Tatua Tatu, rahisi kama vile 1 2 3. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega e hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ ni I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyĩtwo nĩ suga mami mũkawa kĩarie. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhie ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Ĩtagwo Gĩcũa Kĩriũki kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Ndacokereria horo rĩngĩ na mũtambũrũko wa mohoro no ũrathiĩ na mbere. Tũtanathiĩ na mbere na riboti citũ na tũkinyĩrĩre ĩrĩa ngũkwĩrĩire, nyambe thome imwe cia ndũmĩrĩri ciaku tondũ ndĩramenya wĩ mĩtambo-inĩ. Thengio Ngura wa Thĩka, we ũrahoera arutwo kũhĩtũka thĩinĩ wa kĩgeranio kĩao. Thengio mũndũ wetirwo mohoro wa Manchester. Njathi wa Iria onawe nĩndakuona, mũcirĩra wa keyboard onawe wĩ kuo. Na mũndũ ũngĩ ũrakĩnjĩra haha aretwo Bwana Gĩcimo. Niĩ ndĩ mwega, ihoya rĩakwa nĩ atĩ BBI ndĩkagayũkanie mũgĩkũyũ handũ hothe arũma, tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Geithĩria Sambũrũ na Jaki wa Icons, kau nĩ Kamau ka mamu kuma Ndebu kũrĩa Kĩhingo, kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Onawe ngeithĩria andũ a Ndebu mũno ka mamu. Tũgĩthiĩ na mbere no Kamau ka mamu nĩ mũnene, nĩ mũthuri no etagwo Kamau ka mamu, tũrĩ aria icio. Aya tuthiĩ na mbere na riboti citũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atugire mbeũ njĩthĩ 750 na arĩa marahotanire thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Mbele na Biz rungu rwa ũnyitanĩri na bengi ya thĩ harĩ mbeũ njĩthĩ 11,000 arĩa maranyitĩte itemi thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Arĩa marahotanire maragunĩka na mũndũ ciringi 900,000 nginyanagia ciringi milioni 3.6 gũkũ president akĩũria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyita mbaru riboti ya BBI amu ĩrĩ na kĩguni kĩnene mũno kũrĩ wonjoria na gwĩkũria. Waithera wa Kĩhara no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa mbeũ njĩthĩ 750 arĩa mahotanire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Mbele na Biz megwĩkinyĩtie kwamũkĩra kĩheo kĩao kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa atũgĩrĩtie wĩra na kĩo kĩao na njĩra ĩgwete. But the Mbele na Biz competition is not just about you 750 winners. We had close to 11,000 competitors that did not make it to the winners list. However, this does not mean that the 11,000 competitors are losers. By trying, they demonstrated a desire to win. And my encouragement to them is to appreciate that vision and consistency can conquer any obstacles. Kũrũmĩrĩra wĩrutanĩri wao, President nĩeranĩire ciringi birioni 1.3 kũrĩ mũbango wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ KEYOP kũrĩa ciringi mirioni 9 cikũgaĩrwo mbeũ njĩthĩ 250 arĩa mahotanĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na o mũndũ ekũgaĩrwo ciringi mirioni 3.6 nacio mirioni 450 ciheanwo kũrĩ ahotani 500 kũrĩa o mũndũ ekũgunĩka na 900 na ũũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ makũria biacara ciao iria mambĩrĩirie. Rĩrĩ riboti ya BBI ĩrĩ na rĩandĩkithia rĩa kũrũgamĩria mbeũ njĩthĩ kũrĩha igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 7 thutha wao kwambĩrĩria biacara ciao. President nĩeranĩire kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na oho aikia na kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũnyita mbaru na kũhetũkia riboti ĩyo amu ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ gũkũria mũtũrĩre wao. Sasa vijana mkiambiwa BBI ni ya Uhuru, hii pesa mnataka ikae kwa mifuko yenu ama mnataka KRA ichukue? Mnataka gani? Iingie kwa mifuko? Na ndio kama huyo msichana ametuambia hapa, muweze kuandika vijana wenzenu na hawa pia waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Hao ni namna gani? Si ni hivyo? Wenzetu mjue kujisaidia na mjue kusimamia haki zenu, sio kudanganywa na kupatiwa na kutupiwa. Anyway, wacha niwache hiyo. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie ikereka rĩa gatatũ rĩa kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ kĩa mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2024 na gũkinyanĩria na rĩu mbeũ njĩthĩ mirioni 2 nĩo magunĩkĩte na ngombo cia mirioni 13.5. Aims to transform this fund into an efficient and responsive entity that meets the needs of our young people. We as government have consulted widely, but we have also listened keenly, and the plan is our attempt to align the work of the fund with the expectations and aspirations of the young people of this country. Ministry ya ũkinyanĩria hamwe na bengi ya thĩ nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩka ona makĩria tabarĩra-inĩ ĩno. Supporting the effort of increasing employment for young Kenyans through the Kenya Youth Employment and Opportunities Project. This is a $150 million US multi-sectoral project whose objective is to increase employment and earnings opportunities for targeted youth. KEOP is a flagship program for us across the region and worldwide. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithera wa Kĩhara. Mĩtĩ ya mĩrangi nĩ ĩkoretwo yagĩirwo kĩene kwa ihinda iraya, no harĩ Peter Gakiri kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũtĩ wa mũrangi nĩ mũtĩ thahabu kũrĩ we, tondũ we nĩ akoretwo agĩthundũra indo cia mwanya na kũrĩa ningĩ akoretwo agĩthondeka indo citiganĩte na mũtĩ ũyũ wa mũrangi, na kĩndũ kĩa mwanya kĩrĩa athondekete nĩ mũithikiri. Ahu wa Ngũgĩ nĩ mwandĩki witũ na akoragwo kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Matumaga hura na mbagi. Gũkũ nĩ mũciĩ na nokuo Peter Gĩkiri ahũthagĩra ta ceceni ya ũthondeki wa indo itiganĩte ta mĩithikiri ĩrĩa ĩthondekagwo na mĩtĩ ya mĩrangi. Gĩkiri agatũtarĩria ũrĩa ambĩrĩirie gwaka mĩithikiri thutha wa kũgio nĩ mũithikiri ũmwe ũrĩa agũrĩirwo nĩ ithe e kamwana kanini. Mũrangi harĩ gũthondeka indo. Rĩu rĩrĩa ndathondekire maithikiri, nĩ ndathondekire frame ĩyo na ngĩona frame ĩyo nĩ very strong, atĩ nĩ frame ĩngĩtuĩka atĩ no ĩkue ũritũ wa kilo 70 na ndĩngiunĩka. Gĩkiri ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta Ngwa to gwaka akaga, no nĩ athomithagia mbeũ njĩthĩ gũthaka mĩthako ĩtiganĩte ya gũkenia na kũgegia andũ kũgerera mĩithikiri ĩno. Ica ikuhĩ Ngwa nĩ erĩgĩte gũthondeka wheelchair ĩrĩa athondekete na mĩrangi mĩtheri, na nĩ aratũtarĩria harĩa akinyanĩirie wĩra ũyũ. Ta wheelchair nĩ ndĩrageririe gũthondeka gĩtĩ kĩa wheelchair gĩthondekete na mũrangi, na ngageria kũ minimize atĩ ndirahũthĩra mũcumarĩ mũno ta ũrĩa ndĩrahũthĩra mũrangi kũnyitithania joint-inĩ imwe cia gĩtĩ kĩu. Thĩna mũnene wa wĩra wake ũkoretwo arĩ thoko, kuona indo ciake aciendagia hĩndĩ ya monanio, na ũtuĩka ica ikuhĩ nĩ atũtarĩirie atĩ wĩra wake nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene kuma rĩrĩa korona yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Indo na iria tũrathondeka tũtirahota nginya imwe gũkinyanĩria gũthondeka nĩ ũndũ wa kwaga indo imwe tũrahũthĩra ta macini, no mũrangi ndagĩka-inĩ ĩno ũrĩ na thoko. Kaingĩ niĩ njetagĩrĩra rĩrĩa kwĩna exhibition kana rĩngĩ kwĩna show ta ũrĩa tũthiaga show ici cia kĩrĩa cia agricultural show. Rĩu nĩ ndwaraga indo ciakwa kũu nĩguo ngahota gũthiĩ gũcienderia kũu. Agatũtarĩria ndarũgamĩire haha kuona no areka ũthuthuria na ica ikuhĩ aya kwamba nyũmba yakĩtwo na mĩtĩ ya mĩrangi. Nĩ ũkoragwo ũrĩ na hinya kunĩka. Twĩna mĩrangi ĩrakũrio gũkũ kana tũgũkũria gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mĩrangi ĩtarĩ irima. Mũrangi ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ twĩtaga solid bamboo, na mũrangi ũcio ndũkoragwo na irima. Kuona ingĩ manamwĩrĩra ũteithio nĩ orĩtie thirikari ĩmũteithĩrĩrie. Kuna minista wa mbeũ njĩthĩ na ũkinyanĩria Joe Mucheru hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ augire Ngwa ateithĩrĩrio no nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ ũteithio arĩamũkĩra. Kaingĩ niĩ njetagĩrĩra rĩrĩa kwĩna exhibition kana rĩngĩ kwĩna show ta ũrĩa tũthiaga show ici cia kĩrĩa cia agricultural show. Rĩu nĩ ndwaraga indo ciakwa kũu nĩguo ngahota gũthiĩ gũcienderia kũu. No kuma mwaka ũcio ũrathirire rĩrĩa kwagĩire na COVID, exhibition ciothe nĩ ciahingirwo, so ngĩgĩa na challenge nginya ngĩremwo nĩ kwĩikaria ũrĩa ndĩreikaragia tene taũni, ngiumania na kũremwo nĩ kwĩrĩhĩra nginya nyũmba tondũ indo ciakwa ndahotaga gũcienderia kũu show-inĩ nginya rĩa mũico ngĩrakinyĩrĩra handũ ndĩracoka o gĩcagi. Bũrũri ta wa Japan ica ikuhĩ nĩ ũhĩmbĩirie waki wa indo citiganĩte, na mũndũrũme ũyũ nĩ aratũtarĩria mũthenya wa mĩthenya harĩ na mwĩhoko atĩ nĩ akahota kwendia indo ciake bũrũri wa nja ta bũrũri wa Japan. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Itũra rĩakwa mburu. Aya, mũtumia ũmwe kaunti-inĩ ya Embu nĩ ahũrĩtwo ndoco nĩ athuri a mũhĩrĩga akĩkũĩrwo kana akĩũrio kũruta harika nĩ ũndũ wa kũrumia ithe wa mũthuriwe Bara Kiundutho, ningĩ kũmuna ciara cia moko oro ũndũ ũmwe na kũmũtema kũgũrũ. Lucy Wawĩra ũrĩa nĩ nyina wa ciana ithatũ arerĩkana gwĩthara kuma mũciĩ gwake na ũũ nĩ thutha wa kũmenya atĩ athuri a mũhĩrĩga nĩ marakoretwo metia gĩikaro thutha wa kũmenya ndeto ĩno. Mũciĩ kwa Renson Njeru kaunti ya Embu, ndundu ya athuri a mũhĩrĩga ĩcemanĩtie gũtua cira ũrĩa ũgũmĩire Lucy Wawĩra na mũthuriwe Lucas Mũgendi. Lucy Wawira agerete ngero ya mwaka thutha wa kũhũra ithe wa mũthuri mbara kiundutho na kũmũtiga akĩhonia nguraro, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie athuri makiuga nĩ mũgiro. Kũringana na aikari ti rĩmwe kana merĩ Wawira anahũra ithe wa mũthuriwe. Mbara ya ica ikuhĩ ĩkiumĩra thutha wa Wawira kũgetha marigũ ma ithe atarĩ na rũtha. Akithiruka ũguo akiuga mũkwa twaĩ nĩagwita mũndũ nĩagwita mũndũ ndå nä nä atarä rä å rä a må bä rä gatua må tue wene matua maä rä kana matatå wene tue rä a Ngai wene tue rä a njanji. Thutha wa kũmenya athuri nĩ metĩtie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndeto ĩno, Wawira arĩtharire na gũtiga mũthuriwe agĩkaranga na make. Na thutha wa gũthikĩrĩria mateta ma aikari a itũũra rĩrĩ, athuri aya marakinyanĩria atĩ ona mũgendi arĩ na mahĩtia o ta ma mũtumia wake, kuona mbara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ndaigana gũteithũra ithe moko-inĩ ma mũtumia wake. Tondũ nĩ mũthiriu mzee vinya amuna njara amũtema kũgũrũ na amũriba mbara yamũrithire na akenacoka akenatoroka. Ningienda athuri aya ona mathiĩ matikae gũkinya mũciĩ macoke megue atĩ kũrĩa matinda gwekara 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 makĩgwetaga kiugo mũgendi. Gwĩthikĩra kwa mũgendi na meciria maingĩ gũtinagiria ahũrwo ndosho ya kũruta mbũri ya mũgoma, ndosho o ta ĩno ĩkĩrũmĩrĩrio mũtumia wake na gwathwo ndakanarange mũciĩ atahingĩtie watho ũyũ wa athuri kana aya erĩ manyitwo nĩ kĩrumi. Athuri aya ma make decision iyo yamĩkwa nĩ mzee tondu aroneka kama airire aira mzee aturite amurumite na athuri aria mzee aria. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacerithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati nĩ Penta. Nĩũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya Kameme TV na hau hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing